sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, na sababu ya kukuabudu. Haleluya, ina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nitokugosha Ngai rushini rwa umuthi tondu wi Ngai na gutiri ungi tawe. Twagwita nigetha wambaniririe hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ya ndĩ-inĩ ndiku cia gũgũthathaiya nĩwe ũratũme twĩrire tũkũmenyithagia njĩra citũ ciothe. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, nĩtwakũnenehia. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Ndakũnengera ngoro ciaya, ndakũnengera mĩtũrĩre yaya erorerie Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndakũnengera mĩtũrĩre yao, ndakũnengeria thathaia ya mũthamaki nĩgetha tũthathaiye tũrĩ thĩinĩ wa roho ũmwe. Thengio nĩ ũndũ wa kama, thengio nĩ ũndũ wa aya me kanitha-inĩ. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia igũrũ rĩao. Ndũgatũhĩtũke Mwathani ũgĩũka kũrathima arĩa angĩ. Tũririkane Mwathani, twĩ haha tũkwĩhokete, twĩ haha tũgũcothereirie, twĩhotha moko-inĩ maku. Nacio ndaimono iria itendaga wĩra waku ũgacĩre, twairuma na twaciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Ngai witũ nĩ mwega. Ngagĩcokia ngatho ona nĩ ũndũ wa ihinda rĩu Ngai witũ arĩkia gũtũhe mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ o kumia kĩroko. Twanyitanĩra na our bishop, twanyitanĩra na our mom thĩinĩ wa kawerũ ka Hiũ Njũgĩ. Mwĩroreri, nĩgetha onawe watigirwo nĩ mũciari ũkagĩa na hinya na ũkamenya atĩ nĩ kũrĩ na Ngai woyanaga. Ũguo mam na Pastor Gladys, Ngai wa muoyo aromwĩka wega kũrĩa guothe mũrĩ nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria ngoro cia andũ aingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya atĩ tondũ mũciari nĩ athire, Ngai wa muoyo aromũrathima nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ngoro yomĩrĩria mwĩroreri. Ona tarĩngĩ nĩ yaku we ũtwĩroreire, ona tarĩngĩ nĩ ya mũthuri wĩ haha, mũtumia wĩ haha, mwana wĩ haha, no amenya nĩ kũrĩ Ngai woyaga kana kanini agagatwara, okorwo nĩ ũtwaranĩte na rũgano rũu wega. Ngai wa muoyo arogĩkũrathima. Njĩtagwo Pastor Betty na Jesũ nĩ Mwathani. Ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai mũno mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania ihinda-inĩ rĩrĩ. Na nĩ ndĩrona ningĩ mũthenya witũ ũrĩa wa kĩrathimo
uria tukaga na tufakuri twitu na tuondo twitu tuhingukite ngoro citu ni ukuhiriirie muru na mwari wa ithe witu. Ndauga uguo ndenda gukuririkania uguo tondu nyingiraga mahoya-ini ngariganirwo. Uguo ri ndenda gukuririkania ona we wi guku thiini wa nyumba ya Ngai ati mweri wa witu wa monthly prayers uria tucemanagia guku Njatha-ini ni ukuhiriirie tugacemania mweri 3 na ni njui we mwiroreri ukuria guothe uri wiriririe muthenya uyu ni tondu ni kuri kiria Ngai aguthagathagiire. Tutire twoka uguo tukauma uguo tukaga na tukainuka turi arathime. Korwo mundu etikirio kurugama o mundu arugame auge uria Ngai amwikiire kuhitukira mahoya ma o mweri no wigue magegania ma Ngai ni tondu niwe wikite uguo o kumia riria twathiaga kuri mena mawira ma guku kumia riria twokire Njatha-ini kuri mena mawira ma kumia riria twambiriirie kuria Kawangware na onawe ngikunyita ugeni muthenya wa rucini rwa umuthi ndambaniriria nawe nigetha ndikae kuriganirwo ni gukuririkania uhoro wa mahoya macio makoragwo me ma kirathimo, makoragwo me ma gucenjerio muturire ni roho wa Ngai. Njuge uguo tondu onania na njenjeria kuhitukira our mom, kuhitukira our bishop ndanacenjerio muturire. Uguo Ngai wa muoyo arokurathima na nie kindu kiria ingikuhoera mwiroreri witu, we uri Nyeri, we uri Naikuru, we uri Mombatha, we uri Murang'a, we uri Limuru, we uri kaunti citu ciothe cia bururi wa Kenya, ingikuhoya Ngai akurathime na fea wa guka nigetha ukiocemanie na Ngai, ukiocemanie na Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru mweri icio 3. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo na ria barare muno makiria ni tondu ni inene. Tugithie na mbere na guthathaia thiini wa ndia-ini ndiku cia guthathaia unyitanire hamwe nani. Ni ndakunyita ugeni muno wewe Facebook, wewe YouTube, wewe TV-ini. Ngai wa muoyo arokurathima ugithie na mbere na kunyitanira hamwe na ithui. Riu ihinda-ini riri tukiambiriria ri gukumenyithia ati uria turi nake guku thiini wa kanitha wa Njatha-ini, Theophilus Njatha-ini, ni muoi wa mbica umuthi ararutaniria mawira mothe hamwe. Ni Kush, niwe muoi wa mbica, niwe producer witu, na Ngai wa muoyo arokimwika maundu mega. Umuthi ningi turi haha na kama na ningienda kunyitia ugeni mwiroreri tugithie na mbere na guthathaia. Karibu Kamau. Yes. Thengi muno mwiroreri wa Theophilus TV. Twarane hamwe na ithui na rathimo ni worship no tugithi gutungatira Ngai na twahoya irathimo ciake cikorwo hamwe na ithui na favor yake ikoragwo hamwe na ithui hindi ciothe na uririkane we mwiroreri witu wi mundu wa bata. Amen. Yo nyitanagira na ithui kumio kiroko niguo werwo wi mundu wa bata. Yo nyitanagira na our bishop ugacoka ukauma uihuriirwo kirathimo kia gutinda muthenya ucio wa umuthi, kirathimo kiria kiumite kiugo-ini kia Ngai. Wi mundu wa bata niguo werwo ni kama. We unyitanagira na our mom ihinda riaku riakinya tondu ni njui kuri marokaga rucini agatiga athikiriria our bishop akauma na kirathimo kiu. Ungi agakorwo ni hindi arauma wira agoka agaikara thi agakorera our mom ni hindi ambiriria thiini wa kigongona gio thingu no theru no horo wa ma nake akaria itaha riake. Ngai wa muoyo arokimurathima na mwike maundu mega. Muri karibu sana na mwigue mwi haria hagiriire guku gwa Theophilus TV tabarira-ini ya ndia-ini ndiku cia guthathaia na tugakigoca Ngai na tukambararia Ngai ni undu wa maundu mothe
nĩ tondũ nĩ mwene hinya. Inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ rĩ, nĩ mwanyita eroreri aitũ ũgeni? Arĩa me kanitha-inĩ nao marauga mwĩroreri witũ nĩ makũnyita ũgeni mũno mũno makĩria, nĩgetha tũnyitanĩre ũthathaiya wa mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngwenda tuge atĩrĩrĩ, atĩ nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe, nĩ rĩnene, rĩtwa nĩ rĩnene. Amen. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũkuga o rĩtwa rĩaku nĩ inene, mũthamaki wa thamaki. Amen. Nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe, niĩ nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩake nĩ rĩnene, rĩtwa nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, rĩtwa rĩa marĩtwa mothe. Niĩ nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Niĩ nĩ rĩnene, rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesũ nĩ rĩhonagia. Niĩ nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesũ nĩ rĩhonagia. Nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Nĩ rĩnene, rĩtwa nĩ rĩnene, nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Rĩtwa rĩrĩ rĩaku nĩ rĩnene, nĩkĩo twarĩinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩkĩo twarĩambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gĩkeno gitũ nĩ gũgũtũgĩria mũthamaki, gĩkeno gitũ nĩ gũkwambararia Jesũ, gĩkeno gitũ nĩ gũkwĩra nĩ ũhotaga, nĩ ũhotaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ ũhotaga nyama-inĩ ici na mahĩndĩ maya, nĩ ũhotaga. Mũthamaki mwega na mwene hinya, nĩ ũhotaga na gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Nĩ ũhotaga kũririkana arĩa mena mathĩna Mwathani, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, rĩrĩ rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Ndagũtĩa na ndakwambararia nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũrutĩte ta Theophilus TV mũrata wa Ngai, ona atũkinyĩte nĩ guoko gwaku Mwathani. Nĩ gũkena tũkenete Mwathani, nĩ kuma ũnini witũ kũrĩa ũtũrutĩte ona gũkinya tũkinyĩte Jesũ. Nĩ twakũgoca na twakwambararia, nĩ twakũnenehia na twagũtũgĩria. Mũthamaki mwega, nacio mbara ciothe iria cingĩerekerio mĩgambo-inĩ Mũthamaki, nĩ twairuma na twaciũkĩrĩra
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, iria cingĩerekerio macini-inĩ nĩ twairuma na twaciokerera, iria cingĩerekerio kanitha-inĩ waku nĩ twairuma na twaciokerera, iria cingĩerekerio Ngai eroreria Theophilus TV nĩ twaciokerera na twaciharagania. Twauga gũkũgoca no mũhaka, gũkwambararia no mũhaka, gũgũtũgĩria no mũhaka, nĩ tondũ ũrĩ Ngai wĩ hinya, nĩ tondũ ũrĩ Ngai ũtahotagwo, nĩ tondũ wĩ mũthamaki, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ Imanueli hĩndĩ ciothe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, nĩ wĩhokekete mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ wĩhokekete mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Ngai. Jehova, nĩ tũngĩtĩkĩrio kũruta ũira, tũngĩruta ũira na tũnua tũtũ twitũ, aya me TV-inĩ, aya me Facebook na YouTube, no mauge wĩ Ngai, no mauge wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ o marutĩte, nĩ kũrĩ o makinyĩtie, na tũrute ũira na tũcokie ngatho, ona nĩ ũndũ wa kũrĩa ũtwerekeirie. Nĩ twagũtĩĩa mwene hinya, nĩ twakwambararia Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe. Jehova, tunaomba Mfalme, asubuhi ya leo Baba yangu, teta nao wanaoteta na kazi yako, pigana nao wanaopigana na kazi yako, teta nao wanaoteta na Theophilus TV, teta nao wanaoteta na watumishi wako Baba. Wakumbuke Bwana Mungu wangu na Baba yangu, wakumbuke kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Jehova. Tufiche Jehova, ficha mioyo ya watu wako, ficha mioyo ya watumishi wako, kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Roshine rwa umuthi, ririkana ngoro cia andũ aku, ririkana ngoro cia ndungata ciaku, marũĩrĩre matoranĩrie, ririkana ngoro cia aya me thĩinĩ wa nyũmba yaku, marũĩrĩre matoranĩrie mwene hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai. Onanie mũthamaki, ririkana ngoro yakwa, ndũĩrĩra na ũndoranĩrie, ririkana ya marĩ bũrũri wa ũgeni, marũĩrĩre no matoranĩrie, nĩ tondũ wĩ Ngai. Hũrana na arĩa mangĩkorwo makĩhũrana nao Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Teta nao wanaoteta na wao Bwana, kwa sababu uko na nguvu na una uweza. Ninakutukuza Dadi, ninakuinua Mfalme, nasema ni asante, nasema ni asante. Turirikane Ngai ithe witũ, tũrĩ aku mwene hinya. Hũrana na arĩa mangĩkorwo makĩhũrana na Bishop John Gĩthire, teta nao wanaoteta na Jehova, teta nao wanaoteta na kanisa lako Bwana, pigana nao wanaopigana na kanisa lako Mfalme, kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Wewe ndiwe wekĩrire wĩra ũyũ mwega thĩinĩ wake Ngai. Ndakũgoca na ndakwambararia, ĩtĩkĩra kũrũgama nake Mwathani, ĩtĩkĩra kũmũtoranĩria Mwathani. Jehova, nĩ thengio Ngai, mũthamaki mwega na mwene hinya. Hũrana na arĩa mangĩkorwo makĩhũrana Ngai, teta nao nao wanaoteta Jehova, na mtumishi wako Reverend Rachel Wakuria Ngai, pigana na wao Bwana, teta na wao Jehova. Ũguo nĩguo ũratwĩrire, utateta nao wanaoteta nasi, utapigana nao wanaopigana nasi Jehova. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkwĩra, no tũgwĩtire nĩgetha ũrũgamage nao Ngai. Ambĩrĩria a wĩra ũyũ mwega ũmahete Jehova Ngai ithe witũ. Ambĩrĩria Jehova arĩa menjete gĩthima gĩkĩ Ngai, gĩkĩ tũnyuaga Ngai, gĩkĩ tũrĩaga Mwathani, cia kĩroho Ngai, tũkarĩ ona cia kĩmwĩrĩ Mũthamaki, kũmahĩtũkĩra Jehova Ngai. Nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia, amũkĩra ũgoci Ngai mwega,
Rĩtwa rĩaku rĩamũre rogocwo. Mũthamaki mwega mwene hinya, nĩ wega Jesu, ndagũtĩa na ndakwambararia. Ona igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Monica, ona igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Dan Mũthamaki Karanja Ngai, ona igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Caro, ona igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Lucy, ona igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Margaret, ona igũrũ rĩa ndungata yaku Mrs. Karanja Mũthamaki mwega, Mrs. Dan Karanja Mũthamaki mwega. Nĩ wega Jehova, maririkane othe ona mũkuha Ngai, ona Pastor Maina mwene hinya. Ngai wakwa ndataga ndungata ciothe cia Theophilus, arĩa ingĩkorwo itekũririkana Mwathani nĩ ũmoĩ, na marĩtwo Mũthamaki mwega. Ona arĩa Mũthamaki Ngai wethuurĩire marũgamaga Jehova na wĩra ũyũ ũthiri-inĩ Ngai, ũtukũ na mũthenya matikomaga Ngai, makĩhoera ndungata ciaku, ũromaririkana mwene hinya. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ twaria thakame ya Jesu na hinya wa mwaki igũrũ rĩa Theophilus churches, igũrũ rĩa Theophilus, atungatĩri othe a Theophilus. Jehova, twaria thakame ya Jesu. Nĩ wega Mwathani, tũtingĩriganĩrwo Ngai nĩ kũneana ndungata ciothe cia bũrũri wa Kenya, arĩa onao makũhoyaga na mana roho, twamambararia na kũrĩ we Ngai. Ũkĩririkana ndungata cia Theophilus Mwathani, ndũkariganĩrwo nĩo. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku Mwathani, ndũkariganĩrwo nĩo. Jehova, nĩ kũrĩ intercessor, nĩ kũrĩ mũthamaki manyitagĩrĩra wĩra waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai ithe witũ na kĩrĩa menakĩo. Nĩ kũrĩ manyitanagĩrĩra na thigino yao Ngai wakwa, ndũkariganĩrwo nĩo. Nĩ kũrĩ manyitagĩrĩra na mahoya Ngai wakwa, ndũkariganĩrwo nĩo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi. Nĩ thengio Mwathani, twagũtĩa na twakwambararia ona igũrũ rĩa bũrũri ũyũ witũ. Wĩ moko-inĩ maku Ngai, ndagũtĩa na ndakwambararia, nĩ tondũ wĩ moko-inĩ maku na nĩwe ũkũũthamakĩra. Ũrĩa ũkwenda ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu, ũguo nĩguo gwĩka, nĩ ũndũ wa tha na wendo na ũtugi waku Jehova. Na ithuĩ Mũthamaki, ta ndungata ciaku, kũrĩa tũngĩkorwo twĩhĩtie, arĩa tũngĩkorwo tũmehĩtie Mwathani, twahoya kũrekerwo. Tũngĩthuthuria ngoro Mwathani, no tuone tũtahĩtĩtie, no we wonaga ngoro-inĩ thĩiniĩ. Jehova Ngai ithe witũ, twahoya kũrekerwo nĩwe, twahoya kũrekerwo nĩwe kũrĩ arĩa tũngĩkorwo tũmehĩtie. Jehova Ngai ithe witũ, tũririkane Mũthamaki, onao mahoe gũtũrekera. Tũngĩthuthuria Baba witũ, no tuone tũtarĩ ũndũ twĩkĩte, no Baba witũ watũthuthuria Ngai, tũgakorwo nĩ twĩhĩtie, tũgakorwo nĩ twĩhĩtie andũ aku, tũgakorwo nĩ twĩhĩtie kanitha waku, tũgakorwo nĩ twĩhĩtie ndungata ciaku. Mwathani mwega na mwene hinya, tũiguĩre tha Baba, tũiguĩre tha rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tũiguĩre tha Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Erekeria ritho rĩaku ngoro-inĩ citũ, erekeria ũthuthuria waku ngoro-inĩ citũ, kũrĩa tũhĩtĩtie Mwathani, twahoya ũtũiguĩre tha. Kũrĩa tũngĩkorwo tũthiĩte na njĩra citagĩrĩire, tũkahĩnga na Mũthamaki, ona tũkahĩnga arĩa metanĩtio nawe, ona tũkahĩnga arĩa Mũthamaki tũikaranagia nao, ona tũkahĩnga arĩa Mũthamaki tũthomaga nao, ona tũkahĩnga Mũthamaki arĩa tũtwaranaga nao. Jehova, tũrĩ ũtũũraga muoyo, Jehova, tũrĩ ũrĩ hinya, Jehova, tũrĩ ũrĩ ũhoti. Twahoya kũrekerwo, twahoya kũrekerwo, tũrekere Ngai, tũrekere Mũthamaki. Jehova,
ta honoki turekere Mwathani nĩ twarũgama ithenya-inĩ Ngai. Baba witũ Jehova tũrekere tũiguĩre tha Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, ona ningĩ nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani. Tũnyihĩte nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai wakwa, tũkĩũria kũririkanwo nĩwe. We nĩwe ũririkanaga harĩ baba witũ arĩa makwĩhokaga. We nĩwe ũririkanaga Mwathani arĩa othe makwĩrĩgagĩrĩra. Twakwĩrĩgĩrĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa wĩhia witũ, igũrũ rĩa gũkwacana gwitũ Mwathani. Jehova Ngai tũiguĩre tha, Jehova Ngai tũrekere, Jehova Ngai tũiguĩre tha rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũgatũrekererie Mwathani, ndũgatũrekererie Jehova Ngai. Rũgama na ithuĩ Mũthamaki, rũgama na mwĩroreri wa Theophilus TV, rũgama Ngai ithe witũ. Nĩ twĩta mũcemanio rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe, tũkĩhoya kũiguĩrwo tha nĩwe, tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe Mwathi. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota gũtũrekera. Baba witũ twahoya twĩ mbere yaku na mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu. Ũtũiguĩre tha Mwathani, twehererie mbara ciothe, twehererie ũru wothe, twehererie Jesu, nĩ tondũ wĩ wa ma. Nĩ twagũtĩa na twakũgoca. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai, nĩ wega mwene hinya. Tũririkane ikwendete Mwathani. Nĩ wega mwene hinya, nĩ wega Ngai igũrũ rĩa Ngai ciothe. Nĩ ũthuthuragia ngoro, cionereria ngoro citũ, cionereria ngoro cia andũ aku. Mũthamaki arĩa mathinĩkanĩtio Mwathani maiguĩre tha rũciinĩ rwa ũmũthĩ, arĩa morĩtwo nĩ hinya Mwathani magakinya mũico. Ngai waku ũmongerere hinya. Nĩndagũtia, nĩndakuomba rima kayana rima ziarike. We worship you, we glorify you.
Yesu mwene niwe waigire. Mũrũ na mwana wa Ithe witũ, kũrathimwo nĩ ũrĩa ũtwaragĩra Ngai mabataro make mothe. Kũrathimwo nĩwe ũtegũthiĩ kwa mũganga gũtwara mathĩna maku. Kũrathimwo nĩwe ũkũnengera Ngai mabataro maku, nĩ tondũ Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe, nĩ tondũ Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa wamanamũnengera. Thengiũ Ngai, thengiũ nĩ twagũtĩĩa. Nĩ ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia mũtuoi, nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia. Wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Amũkĩra ũgooci wothe nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, nĩ gũtũririkana ngoro ici Mwathani, ici Mũthamaki mwene hinya, ciĩrĩrĩirie gũgũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai Ithe witũ, ũromahe hinya wa gũgũthathaiya, ũromahe hinya tũrĩra, ũromahe hinya Mũthamaki wa gũkwambararia matukũ mao mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhuana tawe. Amũkĩra ũgooci mwene hinya, amũkĩra ũgooci Baba witũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ twakĩambararia na kũrĩ we Mwathani, twaruma nginyo ciothe ciego na aragũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaria hinya waku Ngai, ũhotani waku Mũthamaki, ũthamakage kona Mũthamaki cia kanitha ũyũ Mwathani. Twakũũrio tũhandĩre araika mena hinya na ũhoti Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Mahinda marĩa tuoka o mahoya ma o mweri Mwathani Jehova, tugakoranaga nawe Mwathani hatarĩ igirĩrĩria cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũkaĩra na ndakũinamĩrĩra, ndakũgoca na ndakwambararia. Ũrĩ Ngai mwega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ tondũ Mũthamaki Baba witũ nĩ wega, nĩ ũndũ wa ngoro ici Mwathani, ici cirĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Ndũrekete mathirikanio, ndũrekete mawone. Thank you Jesus, I worship you, I glorify your name in the name of Jesus. Twagũtĩĩa na twakwambararia, twaria thakame ya Jesũ Kristo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa Njathani. Twaria hinya wa mwaki igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũĩ Mwathani kũhĩtũkĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ ũrĩhoraga, nĩ ũrĩhonagia, nĩ ũrĩũkagĩrĩra hinya Mwathani arĩa morĩtwo nĩ hinya, arĩa Mũthamaki mathĩnĩtio nĩ magongona makwao. Nĩ ũrĩũrũgamaga nao na ũkamohora Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho igũrũ rĩa aya mokire mahoya, igũrũ rĩa aya Mũthamaki mokĩte gũkũmathia, marĩ gũkũ wiki ng'ima, angĩ marĩ gũkũ thikũ igĩrĩ. Jehova, maririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Jehova, kĩrĩa mũndũ erirĩirie, kĩrĩa mũndũ okĩte kũhoya Ngai, ndũkanareke aume gĩthima-inĩ gĩkĩ oro ũguo tũhũ akiuga nĩ gũthiĩ gwake Jehova. Korana na merirĩria ma ngoro yake, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũiguani. Ndakũgoca na ndakwambararia. Mungu kama Yahweh hakuna, kama Yahweh hakuna. Mungu kama Yahweh hakuna, Mungu
the mighty name of Jesus. I worship your name. I bring you the glory for your holy name. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. Siraeri manyiteto meme wate aria mama nyitete mamera tuinera ingeboiria moinagera gai wanyu indera mware hore mutokenie indera Siraeri manyiteto meme wate aria mama nyitete mamera tuinere ingeboia moinagera ngai wanyu indera mware hore mutokenie mutoe kai mutoe gaito kai mutoe uyatari imbosha gaito neigokona moyo waotate akomoinera wegobo mutoe gaito kai mutoe uratari imbosha gaito neigokona moyo waotate akomoinera twegobo imbosha gaito twasinaga tugitwara magogona majino mbere yake tugikogoyagera nikumenya turiore tutire na igai ya ukombo kai mutoe gaito kai mutoe uratare ibosha gaito igogona ere moyo waotate akomoinera twegobo ehereria ũkombo wothe, ehereria andũ aku ũkombo wothe ũrĩa ũngĩgirĩrĩria makũgoce na makwambararie, ũrĩa ũngĩgirĩrĩria mĩtũrĩre yao gũthiĩ na mbere. Ũromaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩamu nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. kai mutoe gaito kai mutoe uratari imbosha gaito neigongona ere moyo twaotate akomoinera twegombo
Hallelujah. Nitwagutia muthamaki wa thamaki, nitwakwambararia mwene hinya, nitwagucokeria ngatho. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, ũguo nĩguo tũkuga. Gũtirĩ na mũrata tawe, ũguo nĩguo tũkuga mwene hinya. We nĩwe mũrata wa ma, we nĩwe mwarimũ wa ma, we nĩwe mũtongoria wa ma, we nĩwe mũrĩithi wa ma. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe, ũngĩonia mĩrimũ ya ngoro. Gũtirĩ ona ũmwe, gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe, ũngĩonia mĩrimũ ya mehia. Gũtirĩ ona ũmwe, ũngĩgarũra mĩtũrĩre itũ. Gũtirĩ ona ũmwe, ũngĩonia ũhonokio witũ. Gũtirĩ ona ũmwe, Jesũ nĩyo maitũ. Hallelujah. Jesũ witũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩwe ũngĩtũteithia. Ona thaa ici nowe ũngĩgũteithia, ona niĩ nowe ũngĩndeithia. Ona ihinda rĩrĩ mĩmera ũyũ ũrĩte, nowe ũngĩndeithia. Nĩwe mũrũi mbara ciaku, ona nowe mũrũi mbara ciakwa. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩkĩo ndĩraigua kũmũtĩĩa mũno na kũmwambararia, nĩ tondũ ona ingĩkorwo ngirĩte oro ũguo, no ngũgoca rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩkorwo itegũtumũka, ngoro yakwa no ĩriugaga nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ wa kũgocwo. Ũguo mbara ciothe tũtiria gwĩtigĩra mbara, nĩ tondũ mũtũrũĩrĩri eho, na no mũhaka twanĩrĩre gũkũ gwa Theophilus TV, tuge Jesũ nĩ Mwathani, tuge Jesũ nĩ Mwathani, tuge Jesũ nĩ Mwathani. Tuge Jesũ nĩ Mwathani. Ngoro-inĩ yaku twanĩrĩre mwĩroreri, tuge Jesũ nĩ Mwathani. Mũmero-inĩ ũyũ twanĩrĩre, tuge Jesũ nĩ Mwathani. Mathĩna maitũ twanĩrĩre, tuge Jesũ nĩ Mwathani. Kũnyararwo-inĩ gwitũ twanĩrĩre, tuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ingĩenda wanĩrĩre, ũririkanie ngoma atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Mũtũrĩre-inĩ waku wanĩrĩre igũrũ mathĩna marĩa ũrona makũrigicĩirie. Anĩrĩra mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũkauge kiugo kĩngĩ, no umbũra uge atĩrĩrĩ,
ati iguru ria maundu mothe Jesu ni mwathani, iguru ria thina waku Jesu ni mwathani. Nikio ndirauga atiriri, ona ni iguru ria mumera uyu Jesu ni mwathani, ni tondu no tukwanirira na no tuguthie na mbere na kwanirira. Ona ndauma haha kuria guothe nguthie no nguthie ngianagirira Jesu ni mwathani. Ona ndakinya gwakwa nyumba no kwanirira njuge Jesu ni mwathani. Ndikugiririo ni mumero, uguo niguo ndirauga. Ndugetikirio nawe kugiririo ni maria makurigiceirie. Anirira muru na mwari wa ithe witu, korwo muthandu, korwo Batimayo ndaniriire, ndangionire uhonio wake. Korwo Shadraka na Meshaki na Abednego, korwo matianiriire na kugoca Ngai na kumwambararia, matingionire Ngai. Nikio ndirakumireria muthenya wa umuthi, ye no horo wa kwanirira muno, horo wa kwanirira gukira mbere, ye no horo wa kumutugiria gukira mbere. Ndukarore maria makurigiceirie, ndukarore maria makurigiceirie, ndukarore kwaririrwo, ndukarore mbara, ndukarore kurumwo, ndukarore kwaga mbia, ndukarore wira waku kuhinyĩrĩrĩka, ndukarore maundu maria mothe makurigiceirie. No cothereria Ngai, cothereria Ngai muru na mwari wa ithe witu, wanirire ati muru wa Daudi, muru wa Daudi, uri Ngai thiini wa muturire waku, uri Ngai guku gwa Theophilus TV. Nitwagutia, nitwakwambararia, uri Ngai iguru ria ndungata ciaku, ona kuria mathiaga makaninwo nigetha matigoke kwaria kiugo giaku, makarirĩrwo matigoke kiugo-inĩ gutuhe kiugo giaku. Ngai uri Ngai iguru riao, uguo niguo ngwanirira, uguo niguo ngwanirira, njugi uri Ngai wio makinyetie haha. Ava nituragutia na tukakwambararia ni tondu wi mutugi na wi muiguatha. Amukira ugoci, amukira ugoci, nitwagutia wi Ngai, wi Ngai. Amen, amen, amen. Anirira thina waku rucini rwa umuthi, korwo no wende, korwo no wende Jesu, korwo no wende, no unindire mathina makwa mothe, korwo no wende Jesu, korwo no wende, no unindire mathina makwa mothe, korwo no wende Jesu, korwo no wende, no unindire mathina makwa mothe, korwo no wende Jesu, korwo no wende, no unindire mathina makwa mothe, korwo ndwire Jesu guo. Onawe wi kanitha-inĩ rugama, rugamai mwire Jesu korwo no wende, tigai guikara thi makwa mothe, korwo no wende Jesu, korwo no wende, no unindire mathina makwa mothe, korwo no wende Jesu, no wende Jesu, korwo no wende, no unindire mathina makwa mothe, korwo no wende Jesu, korwo no
mothe maruo maitũ mothe nĩ tondũ wa gũkwĩhoka na gũgũcũthĩrĩria, tondũ wĩ Ngai wa ma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tũgũthiĩ ũmbũrĩki hanini, nĩ tũgũcoka tũcokererie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkaume mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, tabarĩra-inĩ ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, na tũkagoca Ngai na tũkambararia Ngai igũrũ rĩa mothe, tondũ nĩ mwega. Amen, amen. Ngunda tũmaĩ o nawe mwĩroreri, na niĩ ngunde tũmaĩ nĩgetha maũndũ mothe magĩũke sawa. Amen, amen. Toka kore we Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ore tha nyingĩ, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ĩrĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, gĩthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro, ĩiyũirwo nĩ maruo, ũinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ĩna ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ. Mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno, nĩehererie maruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera
Agĩthiĩ ruongoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ, ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi, kĩmwehereria ruo. Eheragia ruo, karutorora ruothe, na kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Eheragia ruo, karutorora ruothe, na kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Eheragia ruo, karutorora ruothe, na kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Eheragia ruo, karutorora ruothe, na kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ, tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ. Na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ, ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesũ ngĩgũkaĩra, Jesũ ngĩkũrĩrĩra, Jesũ kĩnyita guoko, kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ, wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũũragwo. Tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ, ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo, gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia ona ũguo, kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria.
maguta agikura na njuĩrĩ ciake akĩruta igongona rĩake kĩrĩndĩ noguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ ngĩkũrĩrĩra Jesũ kĩnyitagwo
gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ukimenya ati ni mumaraya Jesu wamenya uguo ukiarĩrĩria mutumia okira gikurora akimenya we wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete makwĩhokete Jesũ
maguta agikura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra gĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Tũgakĩmũtĩĩa na tũkamwambararia na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wanyu ona gũka kũmũmatha. Ngai wa muoyo mũririkane nĩ harĩ kiugo ndũngirwo nakĩo rũcinĩ nĩ our mom tũgwĩtaga atĩa 44 anjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ rũtha twĩ naruo rwa gũkorwo twĩ haha. Korwo tũtirĩ na rũtha kuma igũrũ tũtingĩrĩ haha. Ngai akũrathime. Amen. Na njoke ndĩmũririkanio na inyuĩ twauma mahoya maya ona wewe Facebook na YouTube thikũ citũ 21 cigĩthira date 27 28 icio tũgahingũrĩra Naikuru kwa Pastor Dan Karanja mena Pastor Margaret Karanja. Ũguo we wĩ Naikuru wĩ itũra rĩrĩa rĩkuhĩ kũu ndiũĩ matũra no nĩ kũrĩ matũra kũu marĩa we wĩ Naikuru. Ngakwĩra ũngĩkenda kũhingũranĩra mahoya marĩa tũrĩ ma thikũ 21 tũkahingũrĩra kanitha witũ wa Theophilus Nakuru kwa Pastor Dan Karanja mena Pastor Margaret Karanja. Ũguo rĩ na nĩ ndĩretĩkia ũgakorwo wĩ mũthenya wa ũhotani ona kũrĩ we ũgoka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ tondũ na Sunday of Mom na Dad nĩ magakorwo kũu. Ũguo ndũkana miss wewe itũra rĩu ona we ũngĩkenda kuma Mombatha ona ũngĩkenda kuma Nyĩrĩ ona ũngĩkenda kuma gũkũ Nairobi ona ũngĩkenda kuma Kiambu ũke tũnyitanĩre nawe thĩinĩ wa Theophilus Church Nakuru. Ngai wa muoyo nĩ agakũrathima nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩwe ũtũkinyanĩrĩtie na we o ũguo thiĩte ũkĩhoyaga wĩhe hinya na ndũkanende kũmiss mahoya macio. Ndũkanende kũmiss kĩũngano kĩu. Ndũkanende kũmiss ũhoro ũcio wa gũgakorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Nakuru. Ngai akũrathime mũno na ndũkanariganĩrwo atĩ tũkiuma ningĩ kũu mweri 3 ningĩ twĩ gũkũ. Nĩ ũhoro wa magegania, nĩ ũhoro wa kũgocerwo Ngai, nĩ ũhoro wa kwambarĩrio Ngai. Nĩ kũrĩ moragia ona mahoya macio ma mweri na matingĩmona no ithuĩ Ngai witũ nĩ etĩkĩrĩte tũkoragwo namo na matirĩ ma miss. O mweri o mweri o mweri tũkoragwo namo na tũkona Ngai. Ũguo rĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Theophilus Nakuru kwa Pastor Dan Karanja na Mrs. Margaret Karanja. We karibu sana mũciĩ ũcio wa Theophilus Church. Mũrata wa Ngai, mũrata wa Ngai kũu nĩkuo tũgakorwo na wona ndakuona no ngakena. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega ũkĩambĩrĩria gwĩthagathaga ĩmwe kwa ĩmwe ũkamenya mũthenya ũcio wĩ kũu. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega ona we wĩ Facebook na YouTube ona we wĩ bũrũri wa ũgeni we wĩ TV-inĩ. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya ũcio kũrĩa Naikuru ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ kumia date icio ndakwĩra nginya 29 rĩrĩa mami witũ na baba witũ makanyitanĩra hamwe na ithuĩ kũu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mahoya maitũ ma thikũ 21. Ndũkĩrathimwo mũno no mũhaka ngũririkanie itanariganĩrwo. Ndĩ mũndũ wa kũriganĩrwo ona okorwo maandĩko mauga kĩriganĩro nĩ ũtũrĩka. Ngai wa muoyo arokĩndirikana nĩgetha thiĩ na mbere ngĩririkanaga nĩkĩo ndakwĩra mbere. Amen. Mathaa maitũ no mathiĩte wega na tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai. Tũkworship na rwĩmbo rũmwe tũcoke tũigue kiugo kamwe kamwe nĩgetha tumenye ũrĩa Ngai witũ ekwenda. Na ndũkariganĩrwo atĩ twĩ thabarĩra-inĩ ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ngai wa muoyo akũrathime ũgĩthiĩ na mbere na gũthathaiya hamwe na ithuĩ
twauma ningĩ nĩ tũthiaga Gĩthũrai 44 metha-inĩ ya kĩroho na our pastor, ndĩmwĩtaga pastor wangu, Pastor Monica. Uririkane kunyitanĩra hamwe na ithuĩ, wewe TV-inĩ, wewe Facebook, wewe YouTube, unyitanĩre hamwe na ithuĩ lunch hour na metha-inĩ ya kĩroho ciothe. Ngai wa muoyo akũrathime, unyitanĩre kũrĩa 44 na Pastor Monica. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwambararia. Amen. Nĩngwenda gũtwarana nawe, nĩngwenda gũtwarana nawe, nĩngwenda gũtwarana nawe, ngoro yakwa ĩhone, nĩngwenda gũtwarana nawe, nĩngwenda gũtwarana nawe, nĩngwenda gũtwarana nawe, ngoro yakwa ĩhone, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, Jesũ mwega, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, ngoro yakwa ĩhone, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesũ, ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone. Amen. Hallelujah. No tũrakenerera Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake na nĩ ũndũ wa ũnene wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maandĩko tũgũthoma, twerana tũgũthoma o kamwari kamwe. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa Thaburi 40 kamwari ga 5 akauga, we Jehova Ngai wakwa-rĩ, maũndũ ma magegania nĩ maingĩ marĩa we ũtwĩkĩire. Maũndũ ma magegania nĩ maingĩ marĩa Ngai witũ atwĩkĩire. Hallelujah. O gwata meciria marĩa ũtwĩciragia ithuĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota
kũmarania mbere-inĩ yaku meciria ma Ngai marĩa agwĩciragia we mwĩroreri witũ, ona marĩa anjĩciragia, marĩa agwĩcirĩtie we wĩ Facebook, we wĩ YouTube, we wĩ mahoya-inĩ, meciria marĩa agwĩcirĩtie ndĩrenda ũnyite gĩkĩ na ndũkarekie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmarana. Maandĩko marauga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmarania, gũtirĩ ũngĩhota. Nĩ tondũ wa kĩ? Aragwĩciria meciria mega na mathayũ mũtũrĩre-inĩ waku. No ũkorwo hihi ũkĩona ai nĩ meciria marĩkũ, no maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmarania marĩa agwĩcirĩtie. Ũguo onawe mwenyewe, ũguo we ũtwĩroreire TV-inĩ, Facebook na YouTube, onawe wĩ kanitha-inĩ ndũngĩhota. Ndĩrenda ũkiuma kana ona niĩ ngiuma haha thiĩ menyete atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ meciria matangĩtaũkĩka nĩ mũndũ marĩa Ngai witũ anjĩcirĩtie matukũ-inĩ maya niĩ ndĩ, marĩa Ngai witũ anjĩcirĩtie mwaka-inĩ wa 2023. Ũguo rĩ, ingĩenda meciria maku ndagĩka-inĩ ĩno, we ũgĩciria mwana waku rĩ, ũmwĩciragia maũndũ mahuana atĩa? Ugaga atĩrĩrĩ, ũi ona wenda ikawa, ona inyuĩ mũkĩte gũkũ mũikarĩte wiki ng'ima, mũikarĩte thikũ ithatũ, we wĩ TV-inĩ rĩngĩ kana YouTube ona Facebook, ona we wĩ bũrũri wa ũgeni, ta ũkorwo ũkoretwo ũkĩhinga kũrĩa na kũnyua igũrũ rĩa mwana waku, nĩgetha mũtũrĩre wa mwana waku wagĩrĩre. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, nake Ngai witũ arakwĩra atĩa? Atĩ meciria marĩa aragwĩciria gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmarania. Ona niĩ mwenyewe meciria marĩa aranjĩciria, tondũ arauga gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ ũngĩhota, nĩ kũrĩ ũrĩa aragwĩciria. We ta ũkorwo wĩcirĩtie atĩrĩrĩ, Ngai wakwa, korwo wandirikana rĩ, ũhe gĩa kwĩhumba, ũhe gĩa kũrĩa, wararamia ũtungata ũyũ, ũririkane ciana ciakwa. No Ngai nake aragwĩciria igũrũ rĩa macio we ũreciria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩa mbarare. Nĩ ngũheana gastorĩ gaka hanini. Ngĩũka gũkũ kwa ndia-inĩ ndiku cia gũthathaia Ngai, niĩ ndioĩ ũndũ ona ndiecirĩtie, no nĩ ndarotire kĩroto. Mamu Reverend Rachel akĩhunjia, ahunjagĩria andũ aingĩ biũ, no akĩhunjĩria andũ rĩ, ahunjagĩria andũ akamarathĩra, makamũkĩra, akahunjia, no rĩa amarathĩra ũndũ ũcio kahinga nĩ kĩroto-inĩ. Akĩndathĩra ona niĩ kĩroto-inĩ. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ Ngai we ũguo we nĩ akũĩ. Akĩndathĩra kĩroto-inĩ Reverend akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thutha wa wiki ithatũ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai egũgwĩkĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩrĩa njĩrire thutha wa wiki ithatũ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai ekũnjĩkĩra, haya na ngĩkira, no ũhoro ũgĩthira nĩ andathĩra. Na niĩ ndĩ kũrĩa ndarĩ, nĩ ndirikanaga ndarĩ
Riverside ngeikũrũka rĩu kĩu nĩ kĩroto ndarota rĩu ningĩ ndĩ harĩa Riverside ngeikũrũka ngĩigua nderona thauti thutha wa wiki 3 cigĩthira o iria Reverend aranjĩrire kĩroto-inĩ thutha wa wiki 3 cigĩthira nĩ harĩ ũndũ ngũgwĩkĩra no wiki icio 3 cigĩthira Ngai agĩtũma ndũgamage haha na thathayagie rĩtwa rĩake ũguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiecirĩtie we wĩ TV-inĩ niĩ ndiecirĩtie ũndũ ta ũyũ ona gũtirĩ ũndũ ta ũyũ wokĩte hakiri-inĩ ciakwa niĩ ndeciragia kana ihoya rĩakwa nĩ nyendete gũthathaiya ona nĩ thathayagia ngariganĩrwo nĩ makwa nĩ ndĩkoragĩrĩra nĩ nyuma na thĩna fulani ngauga rĩu nĩ hĩndĩ ndatwara ihoya rĩakwa mbere ya Ngai no rĩngĩ ndĩkoragĩrĩra nginya gwakwa ngomete ngĩthathaiya Ngai kũmwĩra tu nĩ agĩrĩire ngariganĩrwo nĩ maũndũ makwa ngaga kũririkana mathĩna makwa ngiuma mahoya-inĩ ngaririkana haya ngũthiaga hoere ũndũ fulani na rĩu nĩ ndarĩkia o ngĩraga Ngai witũ nĩ mwega o ngĩmũthathayagia o ngĩmwĩraga nĩ agĩrĩire o ngĩmwĩtaga ngamũria Roho Mũtheru ũkwenda atĩa Roho Mũtheru nĩ ũndigĩte Roho Mũtheru tũrĩ hamwe nawe icio nĩcio ciugo iria rĩngĩ ngoragwo ndĩ nacio ngariganĩrwo nĩ mathĩna ona rĩmwe ngeraga mathĩna-inĩ ngoria kana nĩ niĩ ũguo thiaga kũhoya ndiganagĩrwo ũguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai aragwĩciria meciria mega marĩa we ũtangĩhota kũmenya tondũ rĩrĩ ona Reverend na Bishop ona gwĩtĩkĩra ndũgame haha ti kawaida nĩ kũrĩ andũ aingĩ nĩ kũrĩ aingĩ biũ ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mangĩrũgama no niĩ Ngai akahe kanya akĩnjĩciria meciria matarĩ thĩinĩ wakwa akĩnjĩciria ũndũ itecirĩtie ona ũrĩa kwĩragwo atĩ mũndũ nĩ eciragia atĩ ũrũgame kĩgongona-inĩ ũkorwo ũkĩhunjia niĩ ndeciragia gũkaga ngaigua tu kiugo kĩa Ngai njetereire ũrĩa Ngai egwĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa gũtirĩ ũndũ ndĩreciria atĩ ona kana no njoke ngorwo ngĩhunjia makĩria wa ũrĩa ũngĩ ndiecirĩtie no Ngai agĩka magegania make ũguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgwĩciragia ũyũ ũrauga atĩ meciria marĩa aragwĩciria we ũrĩ Facebook na YouTube meciria marĩa aragwĩciria nĩ manene na nĩ ma thayũ na gũtirĩ mũndũ tondũ korwo kwĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya Ngai ũrĩa aragwĩciria angĩthiĩ aturie maru auge Mwathani ndũgetĩkĩrie kũmũrathima ũguo ũrenda ndũgetĩkĩre agũtungatagĩre ndũgetĩkĩre nĩ ndoha ũguo nĩguo wachai wa kĩroho mahoyaga nĩ ndoha ũtungata ũcio nĩ ndoha kĩheo kĩu kĩa wĩini akuohe no Ngai arauga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmatarania marĩa Ngai aragwĩciria we gũtirĩ mũndũ niwe ũkũigĩire nĩgetha ihinda rĩake rĩakinya akũnengererie auge nĩ ihinda rĩaku we rĩa kũndungatĩra na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩhota kũrigĩrĩria nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na ndahuana mũndũ ngwĩraga Ngai witũ mwĩroreri wa Theophilus TV mũrata wa Ngai atĩ no ũthiĩ kwĩ mũndũ no ũngore niĩ ũkore nĩ ngarũrũkire
ona ndirenda gũkwarĩria tondũ ndĩ mũndũ, no Ngai witũ ũrĩa wamũhoire mĩaka 5 ndagarũrũkaga. Auga nĩ gũkũrathima, no mũhaka akũrathime, ndangĩgarũrũka. Auga nĩ gũkwehereria mathĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Auga nĩ gũkwerũhĩria hinya. Auga nĩ gũkwerũhĩria mũtũrĩre waku, ũtige gũikara ũrĩa ũraikaraga hau thutha. Nĩerũhia. Mũndũ no akinyie agarũrũke. Ngai witũ ndagarũrũkaga. Mwĩhoke no mũcũthĩrĩrie. Mwĩhoke na ndũkananoge kũmwambararia, na ndũkanone thĩna waku ta wĩ mũnene gũkĩra Ngai. Onaga ũkeraga Ngai, we nĩwe mũnene gũkĩra thĩna ũyũ. Nĩguo ta mũndũ no nyone, no we wĩ mũnene igũrũ rĩa gũkĩra mathĩna makwa. Wĩ mũnene gũkĩra mwana ũyũ ũtũraga anyuaga bangi. Wĩ mũnene Ngai. Wĩ mũnene gũkĩra mwana ũyũ ũtũraga anyuaga ndawa cia kũrebia. Ngai wĩ mũnene. Tondũ kũgarũra mwana ũcio kwa Ngai ona ti ta kũhinga maitho na kũhingũria, nĩ rĩmwe tu. Kũgarũra mũtũrĩre waku ona ti ta kũhinga maitho na kũhingũria. Ngai witũ ndarabatarania kũhinga maitho na kũhingũria. Arabatarania auge nĩ niĩ rĩu kũrĩa kinya kũrĩa nĩ ndagũtũma atũmane. Auge gwaku gũkinywo mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa ũreriragĩria kũnengere arokũnengera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arokũnengera kĩrĩa wĩrirĩirie, kĩu atũrĩte agwĩcirĩtie, gĩtangĩhota gũtaranio nĩ mũndũ. Mũndũ ndangĩhota gũtarĩria kĩrĩa Ngai witũ akũigĩire. Ndangĩhota gũtarĩria ũhoni ũcio Ngai akũigĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ndangĩhota mũndũ, no meciria-inĩ make nĩ arauga ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ ũramũkĩra ũhonio waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũkĩamũkĩra meciria ma Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, meciria ma ũhonio, meciria ma kũgarũrĩrwo mũtũrĩre waku, meciria ma kwambarĩrio ũtungata waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ tũmwĩhoke na tũmwambararie. Ngai witũ arokĩgocwo na nene mũno makĩria. Ndũkariganĩrwo nĩ agwĩcirĩtie maũndũ marĩa we ũtoĩ. We ũkĩte gũkũ no ũndũ wa ũndũ ũcio, no nĩ kũrĩ maũndũ ũtoĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Amen. Na tondũ nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa kiugo kĩa Ngai, nĩ tũigua kiugo kĩa Ngai na tũkagoca rĩtwa rĩake, nĩ tondũ nĩ aranirie na ngoro citũ na meciria maitũ na mĩtũrĩre itũ. Nĩ atwĩra meciria marĩa twĩcirĩtie we mwenyewe ndũngĩhota kũmenya. Ona niĩ nĩ ihinda wewe twĩkĩrĩrwo namba cia our bishop na reverend, nĩgetha tũreranire no tũrĩcukumaga wĩra ũyũ wa Ngai. We wĩ kanitha-inĩ ũngĩigua nĩ ũkwenda kũrutĩra Ngai, bahasha ũnengerwo bahasha ũrutĩre Ngai. We wĩ Facebook na YouTube, namba cia our bishop cirĩ o haha. Kama nĩ njũĩ nĩ ũraciona. Ya bishop witũ 0720
443 463 kana 0722 470 544 na Reverend Rachel 0721 237 982. Sokera rĩngĩ rĩmwe. Aya Bishop 0722 470 544 na Reverend Rachel 0721 237 982. Amen. Na paybill number uri ungienda kuruta na paybill number ni 400 1981 400 1981. Ngai akurathime muno ugithii na mbere na kurutira Ngai witu ni tondu ni mwega na ni mwihokeku. Uthie ukimenyaga ukiraga Ngai ni wega ni undu wa meciria maria unjiciritie marokinyanira iguru riaku mwiroreri, marokinyanira meciria macio ma Ngai makinyanire muturire-ini waku ona wakwa. Agegie ngoro yaku na agegie muturire waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kwa heri ya kuonana siku ya Monday, na tutikanariganirwo ati nituthiite kuria 44 metha-ini ya kiroho. Ngai wa muoyo mwike wega. Bye bye. Yeto Pastor Betty, muoi wa kamera ni Kush na Georgie ari producer bado kuria no ndiramona. Ngai wa muoyo amarathime inyuĩ mwĩ kanitha-ini. Jesu aromwĩka maũndũ mega kunyitanĩra hamwe na ithuĩ. Wewe TV na YouTube, Facebook, Ngai wa muoyo arogwĩka maũndũ mega. Ndakwendithĩria mũthenya mwega. Ndungehitheka yani
mũthũngũ